Gwakĩrwo atĩa andũ akwa oro rĩngĩ nĩ ndacokereria tata wanyu wa Ngogoyo haha na ndamũnyita ũgeni o harĩa hothe mũrĩ, harĩa hothe mũrathikĩrĩria, harĩa hothe mũrerorera. Ĩno nĩ channel ya tata wa Ngogoyo, Eunice Nyambura N, mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndacokereria na itanambĩrĩria topic ya mũthenya wa ũmũthĩ, ndĩmwĩhoe na gĩtĩo mwĩtĩkĩre gũshare, kũlike na gũsubscribe thĩinĩ wa channel ya tata wa Ngogoyo. Ĩtĩkĩra gũshare, kũlike na gũsubscribe, na ndekĩra video ũgakinyĩria andũ aingĩ o ta ũrĩa kwahoteka, ũgetĩkĩra gũshare to as many people as possible. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda kwarĩria ũhoro wa kĩ? Ndĩrenda kwarĩria ũhoro wa kĩ? Mũthenya wa ũmũthĩ harĩ na ũndũ very sensitive ndĩrenda kwarĩrĩria, ũndũ ũthũkĩtie mĩciĩ mĩingĩ ĩkaharagana, athuri magakua, atumia magakua, andũ magatigana. Hena ũndũ ndĩrenda kwarĩria, ũhoro wĩtagwo soul ties. Soul ties nĩ kuga atĩa? Soul ties nĩ kĩoho gĩkoragwo kĩrĩ ho wakoma na mũndũ mũgatuĩka tied up. Hĩndĩ ĩrĩa mwakomania na mũndũ mũgatuĩka tied up, na kĩoho kĩu nĩ gĩkoragwo kĩrĩ kĩoho kĩũru mũno, tondũ ona ũngĩgathaka no gĩkũnine. Wanaigua mũthuri akiuga atĩ we angĩthiĩ harĩ mũtumia wake ndokagia, no angĩthiĩ eke mũhiki ũngĩ wa njari nĩekoraga nĩokia. Koguo rĩ, ũkarigwo nĩkĩĩ gĩthiaga na mbere. Maũndũ maya ma kĩndũ gĩgwĩtwo soul ties nĩ maũndũ moru mũno, tondũ no ũkome na mũhiki akwĩhĩtĩre akwĩre ũguo wakoma na niĩ ndũgakoma na mũndũ ũngĩ, ona wathiĩ harĩ mũkaguo ndũkamwĩka. Na nĩma ũkona nĩ maũndũ mama mũndũrũme ũcio ona eka mũhiki ũcio auma athiĩ harĩ mũtumia wake amwĩka, mũtĩ ũkarega kũrũgama, akaremwo nĩ gũkia, mũtĩ ũkarega no karega. Ona angĩrĩ wĩka atĩa mũtĩ ũkarega, wĩka atĩa mũtĩ ũkarega, nĩguo ũkarega gũkia. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ndĩrenda twarĩrie mũthenya ũmũthĩ, tondũ soul ties ũtangĩhota break, it is spiritual. Soul ties nĩ ngwenda mũmenye ĩkoragwo ĩrĩ kĩndũ so spiritual, na nĩkĩo ona angĩũkaga kwaria ũhoro wa soul ties, soul ties ndiaragĩrio nĩ mũndũ ũrũgũ, no mũhaka ũkorwo nĩ ũramenya ũrĩa ũreka, tondũ gũkũ nĩ ta break kĩgongona. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya hĩndĩ ĩrĩa mwakomania na mũndũ, kĩu nĩ kĩgongona ũkoragwo wambĩkĩte. Nĩ wagĩkoma na tata wa Ngogoyo, nĩ wakoma na Akinyi, nĩ wakoma na Wangarĩ, nĩ wakoma na Wambui, nĩ wakoma na Kamene, atumia arĩa othe ũkomaga nao rĩ, ũmenye ĩyo nĩ covenant. Kana arume arĩa ũkomaga nao rĩ, ũmenye ĩyo nĩ covenant mũreka atĩa, ĩyo nĩ covenant mũrekanĩrĩra. Na covenant ĩno mũtangĩhota break, ĩkoragwo ĩ kĩndũ kĩũru mũno, na no ĩkũrie ĩkũnine, nĩ tondũ nĩ nĩ ngano mweka atĩa, nĩ ngano mwekanĩrĩra, ĩkoragwo ĩhana ũguo. Koguo ndĩrenda kwarĩria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo soul ties, na ũrĩa ũngĩhota kũmĩka atĩa, ũrĩa ũngĩhota break. Tondũ andũ aingĩ maũndũ marĩa mũcemanagia namo rĩ, mũcemanagia namo nĩ tondũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo soul ties. Ũkona mũtumia nĩ ahikire, no nĩ aremirwo nĩ gũkoma na mũthuri wake, nawe mũthuri ũtũre ũtuagĩra mũtumia ũyũ, kumbe nĩ harĩ na maroho marĩa matũraga mekaga atĩa, nĩ kũrĩ maroho marĩa matũraga mamũrũmagĩrĩra. Mũtumia ũyũ rĩ, atũraga ekagwo nĩ maroho, ũtukũ arĩ toro rĩ, ekagwo nĩ maroho arĩ toro. Ngwenda kwaria ũhoro wa soul ties, na njarie mogwati marĩa marehagwo nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo soul ties. Atĩ ũngĩaga kwĩmenyerera na wage kwĩrora, maũndũ maya nĩ maũndũ very dangerous, na nĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩtigithũkania na kĩndũ gĩtagwo soul ties. Koguo hĩndĩ ciothe ũmenye rĩrĩa wathiĩ wakoma na mũndũ mũkana kuu, wakoma na mũndũrũme na kuu ũguo, ĩyo nĩ soul tie ĩmwe weka atĩa wa create. Ũnjĩre ũkoragwo create soul ties cigana, ũgĩgakua rĩ, andũ arĩa ũkoragwo wĩnyitithanĩtie nao rĩ, makoragwo marĩ aingĩ atĩa. Ũmenye soul ties ĩkoragwo ĩhana kĩ, nĩ kĩũndũ gĩũkaga nĩ tarĩ, yani ona soul ties rĩ, no torĩa mũrĩu angĩnyua njohi anyue haha, anyue harĩa hangĩ, anyue kĩrabu gĩkĩ, anyue gĩkĩ, ona akĩrĩ o ndemenya nĩ ĩrĩkũ ĩmũrĩire, ndamenyaga. Koguo rĩ, o ũrĩa ũrakoma na ahiki aingĩ rĩ, we nawe ũkĩona thĩna rĩ, ndũrĩmenya nĩ mũhiki ũrĩkũ ũkũheire thĩna, kana ndũrĩmenya thĩna wĩingĩrĩire ha. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ndĩrenda kwarĩria. Consequences ya mbere ya soul ties nĩ kĩ? Mũndũ nĩ aremagwo nĩ gũthiĩ na mbere, kĩndũ gĩtagwo co-independence, yani we ndũngĩhota kwĩrũgamia we mwene. Nĩ wamenyerire gũkorwo wĩna mũndũ ũrĩa ũtegemeire, na tondũ andũ aya nĩ wohanirio na ũrĩa, ndũhotaga gwĩka atĩ, ndũhotaga gũthiĩ na mbere. Na ũtangĩhota break kĩndũ gĩkĩ gĩa soul ties, ndũngĩhota gwĩka atĩ, ndũngĩhota gũthiĩ, mũtũrĩre waku ũrũgamaga o kũrũgama, ndũngĩhota gwĩka atĩa, ndũngĩhota move, na ndũngĩhota kuoya ikinya rĩu rĩrũmĩrĩire. Ĩyo nĩ consequence ya mbere. Consequence ya kerĩ, nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo wĩiru. We hĩndĩ ciothe ũkoragwo na wĩiru, wona mũndũ mwanakorwo nake nĩ wamuona na mũndũ ũngĩ, kĩũndũ
kindu kiu kia wiru gigakuingira koguo macio nimo maciaro ma kindu gigwitwo ma kindu gigwitwo Soltai na tondu we ndwagire na ugi wa gwika ati wa gwitigithukania na maroho macio ri Soltai ukoragwo ihana kiroho tondu o togwo ndauga ati ni wiguaga mutumia mwitoro nake na ti uramwika no ukaigwa mutumia ahomite ni gwiko arekwa na mutumia ucio ukaigwa fiu ginya niekate ginya nieita ni tondu hena ki ni tondu hena maroho maria marekate maroho maria maramuceria magwika kumwika ukaigwa mutumia ni ahikire na ndakagia mwana tondu kuri maroho maria enkiri ati enyitithanirie namo tondu andu acio rathi gukoma nao ri ni kuri amwe mathiaga kwa ndwago na we ndui koguo andu ni metukanirie ugakora mundu ni athire na gikate na agitukania na acio ni urathi gukoma nao so undu ucio wa wiru ukona mundu ni anyitwo ni wiru muingi muno na mundu akaremwo ni gwika ati akaremwo ni gwitiria wiru uria wonage nginya andu ni maroragana ni tondu wa kindu gigwitwo atia ni tondu wa kindu gigwitwo wiru undu ucio ungi wa Soltai ni undu uriku undu ucio ungi wa Soltai kana consequences igi ya Soltai ni kwaga ukaremwo ni ku move on ni watigana na mundu uyu uria ungi uma nake ni watigana nake koguo ona mwatigana ri ndukahota wika ati ndukahota ku move on we uturaga ati uturaga ro hau uguo ona relationship ukaremwo ni guthi na mbere na relationship igi ukona totangiona mundu ungi mungituma ndugu nake na mwendane nake so ukona mundu ni aremwo ni kate ukona mundu ni aremwo ni kumove ndakahota gwika ate atwika stuck handu haria ni tondu wa ki ni tondu wa kunyitithania na maroho maingi ni tondu wa kunyitithania na ties nyingi atarahota gwika ate atarahota kuyohorithania nacio iyo ni consequences igi undu ucio ngiri ni kuona totangihota kugia na mundu mwega tocio murari nake kana tacio ukoretwo winao ukona ndungihota kucemania na mundu ungi mwega tocio koguo iyo ni consequence igi iria itumaga mundu eke atia itumaga mundu acoke na thutha muno tondu na relationship ni ukoremwo ni kuingira thiini wa relationship igi ni tondu waki urakiona totangiona mundu ungi mwega toria urakoragwo nake iyo ni consequences igi yake ni consequence igi ya kindu gitagwo soul ties undu ungi soul tie ikaga ni kindu gigwikwo atia undu ungi Soltai ikaga ni kindu ihindaga growth ya mundu ukona ndukuraga uturaga hau uri wana tubebe turia twetagwo gatumani tubebe tukura tuhomereire wana muturire waku ri uturaga uhomereire guti hindu ukahota gwikate guti hindi ukahota gukura growth yaku igathira kana ukona ndurakura ona wageria gwika ati ari ndurakura ni tondu waki wagitukanirie na maroho maingi ugitukania na maundu maingi maria matagirire iyo niyo consequence igi ya kindu gigwitwo Soltai na Soltai ni kindu kiuru muno tondu Soltai ni gomeire andu aingi muno ni tondu andu aria wanakoma nao ri ni waremirwo ni gwitigithukania nao koguo ri andu acio maturaga maguthiurugakaga ongikorwo mwiritu watu guthi kuhika kaigua he mundu urarega nawe undu ukuhika wewe wakwa maroho ni mararega nawe we ndungihika we wi witu maroho makarega nawe makwiraga wewe wa undu ngikade ndungihika tondu woria wakomira na andu aingi tondu woria wenyitithanirie na andu aingi ucio ni ugwati ungi wa kindu gigwitwo Soltai undu ucio ungi consequence igi ya Soltai ni kindu gigwete ati yani you don't let go ukaremwo ni ku let go wanakona na mundu ringi ukomaga na athuri ene uthiaga na athuri ene koguo ri ukona ni uraremwo ni gwikate ni uraremwo ni gwitigithukania na andu aria you don't want to let go na nikio urona andu aingi makiuragana ni tondu wa kiundu kiria gia gwikate ni wathire no kinyitithania na kiundu giki koguo gutigana na mundu uyu ri ndungihota gwikate ndungihota gutigana nake tondu ni wenyitithanirie nake so ku let go ri ukaremwo ni gwikate ukaremwo ni ku let go ona ari muthuri wene ri ukona ni waremwo ni gwikate ukona ni waremwo ni kumurekereria athie koguo ugutura umuthiurukaga ugutura umurumagirira no kona nginya amwe ni maroragana tondu ni waremirwo ni gwikate ni waremirwo ni kumu release kana ku let go
soul tie otoguo ndauga nikikaga ate ni hindaga kindu gitagwo relationship ukona ni urenda gukora na relationship ingi no tondu wa soul ties iria ciukaga cikrimaga we mutumia wakwa ndungithi na mundu ungi ukona ni weka ate ukona fiu ndungihota gwika ate ndungihota ku move ndungihota kuikira mundu ungi tondu wake you are already owned they own you we muthuri wakwa we mutumia wakwa ndungika mundu ungi utangijikanie ndungithi gwika mundu ungi soul ties ikoragwo iri kindu kiuru muno na kindu spiritual na andu matikorwo makimenya it is a demon soul tie ni demon iria wagirwo ni gwitigithukania nayo tondu ungiaga gwitigithukania na soul tie maroho macio ona no makunine na no makuragie ukona mundu ni ngirwo ni kindu gitagwo guoya anxiety uturaga na guoya utaramenya ni guoya wake ngunyiriri utaramenya ni ciake kumbe ni maroho maria urogotete o haria wathii ukambahema o haria wathii ukambahema o haria wathii ukambahema maroho macio mothe wa marogota ri mageka atia ni macokaga gukugumira ucio ni undu ungi undu uria ngurikirie naguo wa soul tie topic ino ya soul tie ni nene muno ndingihota kumirikiria tondu ndioyaga video ndaihu muno koguo ni ngumirehe part 2 ya soul tie undu ucio ngurikirie naguo ni undu uriku undu ucio ngurikirie naguo ni ati soul tie ni raga kindu gitagwo depression ugeciria nginya ukaga gwiciria gwika atia ukaga gukinya handu ha kwenda kwiuraga watara wari na Kamau wari na Julius wari na Mwangi wari na Njuguna acio othe ugathii mabangite raini ati mahota kuma haha maginya mwisho wa reri na nyuki ni uria mari aingĩ ona matingĩtarĩko na mũndũ ririkana marĩtwa ndũririkana mwacemanĩtie kuno acio othe ni magwĩkĩte ni mũcemanĩtie nao kana ni mwĩkanĩte nao ukona andũ acio ni maingĩha mũno na wambĩrĩria gwĩciria kĩũndũ kĩu rĩ ni tondu wa maroho maria mothe ũrogoretete rĩ ũkagĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo depression soul tie ni kĩndũ very dangerous no tangĩhota gwĩtigithũkania na kĩndũ gĩtagwo soul ties uthii ucarie mũtungatĩri ũĩ kũhoera mũndũ agakũdeliver kuma maroho macio ma soul tie ni kĩndũ kĩngĩkũnina soul tie ni kĩndũ kĩngĩgũikia irima tondu ni kĩroho gĩkoragwo gĩ kĩũru mũno ni maroho moru mũno rĩu ni ũratara wĩna roho wa Ikamba wĩna roho wa Mũgĩkũyũ wĩna roho wa Mũjaruo wĩna roho wa Mũbaruhia wĩna roho wa Mũkalenjin maroho macio mothe magathi magacemania handu hamwe it can be very dangerous utangĩcemania na mũtungatĩri ũkũhota gwĩka deliverance rĩ maroho macio no makũrage na makũnine topic ĩno nĩ ndaihu mũno ndingĩhota kũmĩkinyĩra mũthenya wa ũmũthĩ koguo reke ndĩmĩkinya mũthenya wa ũmũthĩ to be continued tomorrow nigetha maundu maria ukwenda kumenya makiri ma soul ties ri umenye na ndakwira maundu ma makorwo mari spiritual koguo reke nginyie hau na ninie wanyu Tata wa Ngogoyo ndukarigane ni gushare kulike na gusubscribe thini wa channel ya Tata wa Ngogoyo na thini wa channel ya Pendo TV na wona weka uguo ri ni ngukena muno Ngai amurathime muno mugie na hwaini mwega shalom shalom shalom.